hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa hindi mwena wa Pirates nĩkuo ngwatanĩro ya atungatĩri a makanitha ma kĩroho manyitanĩte gũtabania ũtheria wa gĩko kĩrĩa gĩkoretwo kuo gĩgĩthũkia marĩa matũrigicĩirie. Tũrĩ gũkũ kuma mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa gũtheria kana gũthambia iria ritũ rĩrĩa Ngai atũhete gũkũ Mombasa. Tũrĩ haha na chaplains ya ngĩme haha othe arĩa maragia ũhoro wa mazingira, ũhoro wa thayũ, na rĩu gũtingĩoneka thayũ angĩkorwo ona maĩ maitũ matirĩ na thayũ. One of our core responsibilities is to ensure that the marine resources are protected, and this encompasses fisheries. So it is very vital for us to be on the forefront when it comes to ensuring that the beach as well as the sandy shores are clean. Maroiga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gũtigĩrĩra ona andũ arĩa marathiĩ gũthambĩra nĩ makorwo na ũcamba wa kũingĩra maĩ-inĩ kumana na ũtheru. O ta ũrĩa tũĩ nginya kũringana na Bible kana Quran ĩrauga atĩ ũtheru nĩ namba 2 kuma kwĩ Ngai, na Ngai nĩendete ũtheru. Koguo tũramũria tũnyitanĩre ithuothe na tũnyitanagĩre ithuothe nĩgetha iria ritũ rĩikare rĩrĩ theru, nĩgetha mahinda marĩa tuoka gũkũ, especially Easter holidays na Christmas holidays, iria ritũ rĩgakorwo rĩrĩ itheru na ona ithuĩ tũikare tũrĩ atheru. Atungatĩri aya maroiga ũtheru nĩ wa bata na nĩ ũkũgucĩrĩria agendi makĩria thĩinĩ wa kaunti cia gĩcũa-inĩ. Usafi unalinganishwa na utaua, na kwa hivyo tunapokuwa pamoja tunaona kwamba mazingira yetu yanapaswa kuwa masafi, kwa sababu mazingira ni matokeo ya kile tulicho. Uchafu kwenye bahari, hiyo pia inazuia hata utalii kutokuwa unanawiri. Kwa hivyo naomba kwamba hata kile ambacho tunafanya siku ya leo wenyeji watakichukulia na kuanza kukitilia maanani ili kuweka mazingira yetu safi, kwa sababu hicho ndicho kitu cha kwanza tunapaswa kuangalia. Mathiĩte na mbere na kũruta rĩtana kũrĩ mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ matabanio ũtheru mahinda kwa mahinda hũgũrũrũ-inĩ ici. Nĩgetha iria ritũ rĩagage gĩko na maũndũ ma plastic na maũndũ macio maikagio gũkũ, nĩgetha na wathiĩ gũthambĩra ndũretigira maĩ. Ũndũ ũcio nĩ ngũria mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie gũkũ iria rĩrĩ metĩkĩre gũtheria iria rĩrĩ, nĩgetha ũrĩa ũrĩũkaga gũthambĩra na thamaki citũ itigathame, tondũ rĩrĩa ciona gĩko nĩ ithamaga. Na pili pia ningeliomba pia kuwa hii shughuli iwe inaweza kuendelea hata kama ni mara kadhaa kwa mwaka, ili ufuo zetu zibakie zikiwa safi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.